Geithia mwaka mweru murata na muthikiriria wa Rwega rwa Mana mwaka uyu wito wa kwarahuka na tushagarare tondu theri wa Ngai ni utukinyeire. Tuguthie na mbere tukiroraga thimu ya mwaka uyu na tuone maundu maria Ngai angienda tukorwo turi namo kwihaririria kuria kurabatarana nigetha tuone utheri wa Ngai ugishagarara kana ugitwarira mwaka uyu wa 2026. No rutani uria turambiriria naguo muthenya wa umuthi ni kiuria tureuria atiriri ni kuri na kwiririria thiini waku. Gutiri undu Ngai ekaga thiini wa muturira wa ciana ciake angikorwo matiri na uhoro wa kwiririria. Tokorwo riro raigure tukiuga twarahuke tushagarare tondu riri wa Ngai ni utukinyeire ni rarigirwo ndrarahuka njagarare ku na already this hour kana whatever theme murokire nayo muhana ta kanitha kana muhana ta family ni ndiramenya na ukinya andu uyu ndi kundrashagarara na nie ndi sawa. Leke njuge gutiri undu munene ukuhanika thiini wa muturira waku mwaka uyu wa 2026 agikorwo nduri na desire. Ndungiona Ngai agikorwo thiini wa muturira waku agikorwo nduri kiria tungita na expectation nduri undu mugeni wetereire kuona Ngai agika mwaka uyu na reke ngwira agikorwo nduri na expectation gutiri undu mugeni ukuona ugikika no hau hena ugwati tondu mariko makai matwira hari hatari na kioneki kio ndungi mweru hanike andu ni gukua makuaga aikorwo nduri na dream ya rucio. Unfortunately kiroto gyaku gyakinya muthia witaga gikuo gitikoba na nikio ri wega ona kuhana atia ona gikorwo maundu mesawa na ni urigwo wewe oki gia na desire thiini waku ya kuona Ngai agika undu ungi mweru. Ni riandiko nyendete thiini cukuru ya Luka 8:40 na hani haria Jesu ahonirie kairitu ka Jairus. Rugendo ndiramenya ni ndiramenya ni ruwi na no uthome kaida gaku Luka 8 mariko maguaga atiriri riria Jesu acokire murimo uria ungi wa iria andu makimwamukira ni tondu waki ni undu wothe ni mamwetereire. Riria mamenyire Jesu ni aroka na ni aroka mwena wao mandiko marauga ati makirurungana kuma ikiro ngurani nao makemunyita ugeni na mamunyitire ugeni ni tondu waki tondu ni mamwetereire. Riu ri kile kira ndirakuria ri he undu wetereire we my brother na my sister kuona Ngai agigwikira mwaka uyu riria goka ni ukamenya ni oka kana ukaiga ni coincidence ni munyaka wina gweterera wone Ngai agika kaundu mwaka uyu kana wewe sawa uria kuri haneka ni kuhandike mwaka no uguthie na mbere ni wega ugie na desire ugie na longing ya kuona Ngai agigwikira kiundu ni wega ugie na longing ya kuona Ngai agicenjia maundu maku ndugakorwo ati horo waku ene waiganire haria ndaumirire no ndaumirire de sawa gia na kire tungita healthy discontentment ati no wende kuona Ngai agicenjia maundu maku no wende kuona progress no wende kuona improvement thiini wa muturira waku maundu matiagitule uria matwiraga na 1920 bosho ni wega wone Ngai agika kiundu kingi kieru thiini wa muturira waku kana ugo togo mandiko matwiraga thiini ibuku ria Thaburi 37 kana 37 mandiko maugaga atia Thaburi 37 muraini wa kana yugaga atiriri ikaraga ugeikagia maundu maria makenagia Ngai nake ni ari kuhingagiria uria ngoro yaku iriragiria. Rikire kire tureurio muthiri wina kwiririria kuona ugiukira no shagarare wina kwiririria kuona Ngai agikuhonia wina kwiririria kuona Ngai agicenjia maundu maku kana wewe sawa uria arenda gwika nieke we ni Ngai nieke uria arenda gwika. He mundu etagwo Eli ugo nigo igire ni Ngai nieke uria arenda gwika ciana ciake igikua tondu ndagina na desire ya kuona tiganu wina desire ya kuona Ngai agika undu tofauti thiini wa muturira waku mwaka wa 2026. Reke tuhoe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni gutwariria na gutumiria kiugo giaku waturirikania maundu maingi maciaragwo ni undu wa kwiririria kugia na desire
Na ndahoya uteithie my brother na my sister, ona niĩ undeithie tugie na healthy discontentment ya uria maundu mahana muthenya wa umuthi, na nigetha tungikumatha, tungikuhoya na tungigwitikia ati ni maundu maitu ni megucenjia mwaka uyu wa 2026, ati ni tukwarahuka na tucangarare tondu utheri waku ni utukinyeire. Gituteithie no korore hamwe na ithui maundu-ini maria mothe tungitungana namo na maria turakwihokera mwaka uyu mweru thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen, amen. Wina desire, wina healthy discontentment. Ngai akurathime na wikega wikirathimo, na asante sana ndo time yaku. Arikana ushare message ino na mundu ungi ne murathime. Athimo ne Ngai. Asante. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ atuĩke mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na mwathani wa mũtũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime. Thengiũ nĩ kũnyitana hamwe nani. Asante.